morning, nä rå cinä rå ngä rwega tå rathiä na mbere na kå nyitanä ra tå gacokie ngatho nä å ndå wa muoyo kå rä Ngai å rä a watå heire na å rä a watå heire må rå wake Jesu atå kwä ra nä getha tå ikarage tå kenetie å guo na nä getha akue mä rigo ä yo yothe wä kuithagia ya gwä ciria atä no igue to gå kua ngoro ya gwä ciria to ngä ruta muoyo ya gwä ciria to kinyanä ire ya gwä ciria to tagä rä ire nä we wakuire mä rigo ä yo nake ngoma agä å ka cembetie nä getha å kuage tiga gå kua mä rigo ä yo wacha kubeba hiyo mizigo mwirage ni akuirwo mutharabaini na ndukumikua ringi na wa mwira oguo oraga athiaga guthie. Good morning na nguririkania andu ari othe makoragwo magikutua magigwika magikutuma uigue uru mundu othe urokaga gugucambiriria agakwira guku gutiagirire ona ndwagire guikara o ona ni magutesaga na ndarakuhe solution ya chana nayo. For example mundu uroka gukwira ati ona wagirire kurihwo mbeca ngacigana atia ngona nigetha uigue uru kama akona solution akwambie kama hana aende na nyamaze na nduga tukire guikara na andu makomenithagia andu a wiru azijui amevaa nini ufanye nini na Ngai ni akwendete. Good morning rucine rwega turenda kwariria maundu mega thie na mbere na kunyitanira na ithue Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na @Kameme TV Kenya Twitter. Umuthi tukwariria maundu megie riri ugai na kwandika kwa will kana kwandika kwa mendekithia ma mundu wagirire kwandika wiru hihi wiru ni ndu wiru yagirire gukorwo valid kana itari valid yete kana ihitukio kana ya kuhitukio atia we utoe kwandika wiru wagirire kwandika ri ni fatori kwa kwandika will na inywe mwina mutari na wiru ri mwagirire kugayana indo atia hihi angikorwo mutigaire ni akuire baba wanyu kana mamu wanyu agikorwo akihuruka na ndatigire wiru indo icio cigayanagwo na kina nikio twina watho twina wakiri muthenya wa umuthi na nigetha akorwo agitutariria maundu mau twina Peter Njagi na ni wa co-advocates and mediators. Good morning Njagi. Good morning. Kuhana atia? Kwega muno. Kwanyu ni kwega? Kwega kwega muno. Umira mwena uriku? Umira mwena wa Kiambu Road. Kiambu Road. Rendo mageithie kamera ino imbere yaku area umere ritwa riaku urutagira ku na nikiwikaga na nigetha ukorwo gituhigiriria maundu megie watho. Thank you. Amaretwa njitagwo Peter Njagi na ndutagira mwena wa Kiambu Road nyombere tagwo Siata Mall na ndi wakiri na nigucokia ngatho muno ni wa Kameme TV kuhe kamwaka gaka igatwariria andu aitu na tumateithie kuringana na maundu maria makoni kugaya ugai wa indo. Ugai wa indo. Twambiririe na ugai wa indo. Will ni do ukana ugai wa indo ni do. Ugai wa indo ni kuga rĩrĩa mũndũ agũkorwo thĩno nĩ agũkorwo acokanĩrĩria indo ciake na hĩkĩ agĩũka gũkua no akĩende indo icio cigakaĩrwo andũ arĩa maretagwo dependents ake na nĩkĩo ũgai ũcio wa indo ũkoragwo wĩho getha maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kana andũ arĩa ũngĩenda magĩkorwo magĩteithĩka nĩ indo icio ciaku hĩndĩ ũtarĩ hakuhĩ makorwo nĩ magũteithĩka nacio na nĩkĩo mũndũ akaheo kamweke kau hĩndĩ wĩ muoyo no wandĩke maoni maku kana wendi waku uria ungienda indo ciaku cikorwo cikigayo niguo will yagire kwandikwo mundu hakuhi yagire kwandikwo ri kĩo nĩ kĩũria kĩega mũno woria will ibati kwandikwo o hĩndĩ yothe ũngĩigua wĩna kĩndũ ũngĩenda kũgaya koguo ti hĩndĩ ĩrĩa ũreciria atĩ nĩ ũgũkua ona ikorwo wĩna kanyamũ cokanĩrĩirie tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya hĩndĩ ĩrĩa ageka atĩa agakua agathiĩ koguo will no yandĩkwo hĩndĩ yothe no kwĩna maũndũ maroragwo getha will ĩkorwo nĩ iretirikĩrĩka igoti-inĩ. Wa mbere nĩ atĩ will no nginya ũkorwo ũkĩandĩka ukimenyaga indo iria wĩna cio na ũkĩro itemize indo ciaku ndũgakĩandĩke ciene wa kerĩ no nginya ũmenye mathirĩ marĩa wĩnamo kana andũ arĩa marakũndai na nĩo ciĩtagwo liabilities. Tume hau will no nginya wandĩke kwa wendi waku ndũgatuĩke kĩndũ gĩtagwo duress kana undue influence ũtuĩka atĩ will wandĩka kũringana na pressure wakĩheo rĩngĩ nĩ andũ aku kana mũtumia kana ciana magĩkwĩra wandĩke kũringana na will uria marenda ũbati kwandĩka kũringana na wendi waku. Njũrie kĩũria koguo wagĩrĩire kwandĩka ina presence inĩ yao presence will yaku kana mwĩnao will watuĩka kwandĩka no nginya ũkorwo na andũ arĩa metagwo witness kana andũ arĩa mangĩtwo mauge atĩ nĩ monire ũkĩandĩka will ĩyo na andũ acio to nginya mamenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa will kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ atĩ mabati kuga makĩandĩka makauga nĩ monire ũgĩkĩra kĩara na ũgĩcaina no to nginya mamenye contents ya maũndũ marĩa me thĩinĩ na witness acio
no nginya njuge matifati gukorwo me beneficiary mafati gukorwo me andu independent andu aria matagukorwo makigaya indo icio na gitumi gukorwo kwina independent witnesses ni kugiririria andu aria magikorwo mena interest ya estate iyo yaku makuhe undue influence kana pressure ya kwandika will iyo koguo mafati gukorwo mena andu aria matari na interest na andu matari me beneficiary koguo wagire gwita tarata kana tauriu tiarata kana to kiria kina bata muno will watuka kwandika kwina maundu maria maroragwo wa mbere no nginya wikire dependence ni kuga andu aria marakororaga iguru tokete gukua kana ndara wa supportaga wi moyo andu acio no nginya ukama providera na dependence thini wa watho ni mutumia former wife arona gikorwo no atiganite kana wena no ekite divorce ona ke no nginya tuike provided nginya divorced wife ona divorced wife kira ikorwo ikirorwo muno ni share tikuga no nginya maheo maiganaine no nginya ariko tuika recognized no nginya arere ciana either na ciana kana hatari provided akorwo ni aratuika na ni aratuika declared the former wife ona ke no nginya heo share thini wa estate ucio ni watho ugite ucio ni watho ugite yangikorwo ndamwandikite riu hau niho tuikaga will yaku egutuika ti valid will riu indo ciaku cikagayo na njira itagwo intestate succession riu ikugayo na njira iria nta mundu atari na will no nyende kumenya atiriri wakiri will tuge most of the times African culture will yukaga hindi ria mundu akua na hihi ona imwe exposeagwo riria mundu akua tondu ona nderite mundu na mundu uria erite ni gukorwo gitwira atiriri ugwati wa kwandika will muri ona wakiri mutheri kiria giukaga ni atiriri will ugakora andikire mwana uria endete aria maiguanaga aciange ndandikire iyo no valid iyo ti valid na nikio iyo ni njira imwe ya guteaniria will iyo ikorwo yandikiritwo tondu kwina njira cikoragwo ciho iria will ona korwo wandikite igukorwo ndikurumirirwo na ndigutuika will njega wa mbere ni maundu macio wagweta kwaga gu providera dependence aku tondu kwina mwana ringi mutaiguanaga kana mwana umwe ataguteithagia ndukona uyu uri ndikumuhe onaki na ho ni maitie mokagira kiria mundu afati gukorwo agika ona agikorwo mwana ucio kana mutumia ucio mutaiguanaga nake no provided ni dependent waku no nginya ukamuhe kanyamu kanini kiria kina bata muno to nginya maheo equally no nginya korwo na share recognition ya kumutambura ni mundu waku na ni mwana waku haya for example kuri mutumia wahikitio na matiari na legal document tondu divorce ni kuga ni kwari na documents na kuri handu mahikanite mundu utari recognized mundu atari recognized nikio taru mundu agikwa gukua nyuthia gwi cifu akandika marua ma cifu makuga mundu ndi muwi ni karaga itura-ini riakwa na agikwa gukua arari na mutumia uyu na ciana ciganona wauma hau ni hacokaga ugathie Kenya Gazette igatangathwo miri 6 thini wa miri 6 watho ukorwo ukiheana kamweke agikorwo kwina mundu na interest na estate ya mutigaire akorwo agiuka akorwo ndatuikite provided for ta list ya dependent eumirie na no akorwo hena andu a mithemba iganona kwina mundu akorwo ringi agurite mugunda thini wa estate iyo na ndekito transfer ucio ni mundu agiuka kwina mundu agikorwo ari mwana wa mundu ucio no kana metagwo illegitimate children kana mwana aciaritwo wa kihiko na ndekiritwo interest ini yo ni akoyo kama within 6 months eumirie hena mundu ungi agikorwo ringi ni former wife taru ucio wagweta ringi ni mundu mwari nake kamuiste kana ringi ni mwari na ciana ciake no ungirora definition ya wife ni ara satisfy na wife thina wa watho ni mundu mwari nake na mundu mwena na mugite na ciana nake kana kwina conduct kana maundu mwikite hamwe makuonania ni ta mutumia tarangire mwina ni mukuranite indo hamwe ni mwikaranite kahinda kanene nyumba imwe ni mwina ciana hamwe riu nake no nginya hayo kamweke atia riu acio no nginya magaguka na agikorwo matiekiritwo ni family ino tuge ai na family ingi riu ni makoyo chance nigetha no makierethe igoti mena interest iriku na no nginya matuike recognize matigite kuri ndo auga na ndikwenda gucoketwo ni ngwenda gorikiririe wakiri haha kugatiriri ati no guthi kwa cifu no wagire guthi kwa cifu mundu afati guthi kwa cifu ni mundu ria wothe aratuika administrator na muno ekoragwo ni mutumia kana ringi ciana iria mareciria riu no magithie ngetha maheo marua na gitumi kira wonaga watho kiuga uthie gwi cifu
nĩ ũndũ watho nĩ ũkoragwo ũkĩrigwo cibũ nĩ akoragwo akĩmenya andũ arĩa me itũũra-inĩ rĩake na nĩ akoragwo ena ũhoti wa gũkorwo agĩtarĩria thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa the deceased ũyũ nĩ arĩ mũtumia wake na nĩ arĩ ciana ciake. Haya tucoke harĩa bara nginya tukorwo gĩtarĩria wakiri andũ mũndũ ũrenda kwandĩka wili yake thaa ici na kwanza wambe ũmĩbutĩrie ũndũire ũcio wa Kiafrika wa kuga mũndũ andĩkaga hĩndĩ ĩrĩa arakua nĩ watwĩra mũndũ agire kwandĩka anytime ta matarĩrie mĩtaratara na maũndũ marĩa mũndũ aroraga rĩrĩa arandĩka wiru na nĩgetha tũrũga ikĩreka rĩu rĩngĩ rĩa kũrora wiru iria njagĩrĩru na iria itarĩ njagĩrĩru. Thank you muno. Wa mbere nyambe njuge wandĩka will tu nĩ ũgũkua. Tondũ andũ aitũ magĩciragia kwandĩka will. Wahota kwandĩka ũragwo. Ndũkũragwo tondũ ingĩũragwo yo nĩ ground ĩmwe ya gũcenjia will ĩyo. Magagũcema. Magĩgũcema rĩu nĩ kuuga will ĩyo no ĩteanĩrio tondũ rĩu. Kũngĩaga ũira. Ũira no nginya ũkorwo ho nĩrora nginya ngwĩciria kwĩna design njega mũndũ araruta wĩra mwega. Ngwĩciria thĩinĩ wa will kwĩ mĩthemba ĩrĩ ya will. Wa mbere kwĩna kĩndũ gĩtagwo oral will na kwĩna written will. Ona oral nĩ recognized. Ona oral will nĩ recognized. Okay. Oral will nĩ mĩario ĩrĩa mũtigĩri angĩkorwo augĩte no ndĩandĩkĩtwo. No test ya oral will nĩ kuga atĩ oral will no nginya ĩkorwo ũkue within 3 months. Atĩ ũngiuga maũndũ macio ndũgũkorwo after 3 months. No ũgwati arĩa ũrokĩra. Hau nĩho ũgwati ũkoragwo no hena gĩtũmi ya kũheo kahinda kau. Tondũ kĩrĩa makoragwo magĩka thĩinĩ wa watho rĩ oral will no ũkorwo rĩngĩ ta wĩ mũrwaru kana rĩngĩ ũkorwo twarĩ na ũhoti wa kwandĩka will no uge mĩario ũngĩenda. Rĩmwe ta rĩmwe tũraga ona andũ mathiaga makarecord magakuonio nĩguo augĩte atĩa ũcio nĩguo warĩ wendi wake. Gĩtũmi kĩa will nĩ ũndũ no nginya tũrũmĩrĩre wendi wa mũkui tondũ maũndũ macio nĩmo maũndũ marĩa angĩendire na indo ici nĩwe ethete. Koguo no nginya ũngĩtĩa wendi wake. Atĩ wauga oral will no nginya kwĩ thutha wa mĩeri 3. Mĩeri 3. 3. Auga. Na gĩtũmi rĩ nĩ ũndũ wa memory ya human person nĩ ithiaga ĩgĩbĩndaga. No nginya hakorwo hena aira arĩa magũka mauge nĩ ndaiguire mĩario ĩrĩkũ noguo nĩguo wendire. Angĩkorwo matiarekondire. Angĩkorwo matiarekondire ona to nginya mũrecord kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo kwĩnayo rĩ nĩ nginya hakorwo hena witness arĩa marauga nĩ maiguire kĩ mĩario nĩ ĩiguirwe noguo nĩguo warĩ wendi waku. No mĩario ĩngĩhĩtũka ĩyo rĩu will yaku ndĩgĩkorwo ĩkĩhĩtũkio. Mĩeri 3 ĩngĩhĩtũka atakuĩte. Iyo oral will rĩu ndĩgĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Watho nĩ mũcubeno. Rĩu atĩ mĩeri 3 utakuĩte ĩkadelete. Ĩkadelete rĩu nĩ atuĩka rĩu invalid. Iyo nĩ complicated. Tũthiĩ iyo ĩngĩ written. Na kwĩna oral will o ĩngĩ. Ĩrĩkũ? Kwĩna ĩngĩkorwo andũ arĩa metagwo in armed forces kana arĩa me mbara-inĩ. Tarĩu no kwĩ andũ magĩkorwo me mbara-inĩ mathiĩte tarĩu kũrĩa Somali kana maũndũ ta macio. Mbara ĩgacaca mũno makĩona ũndũ ũkĩ ageta ta comrades akĩigana ona akamera maũndũ makwa rĩngĩ ndo mahane ũũ no tondũ mbara ĩyo tagwĩka atĩa bara ndĩrĩ mwarimũ. Nĩ rĩu kuma hau rĩ kũngĩtuĩka nĩ agũtuĩka mũkui rĩ rĩu no nginya oral will ĩyo na witness acio mangĩ confirm na gũtuĩka gũtirĩ na objection wendi wake no nginya ũrũmĩrĩrwo. No ya andũ arĩa me in armed forces ĩkoragwo 6 months. Njũrie yangĩkorwo oral will nĩ yendekithĩrĩirie andũ amwe na ĩmwe akĩmenerithĩrĩria. Rĩu ĩkĩmenerithia andũ acio nĩ oral will ĩyo tũkugĩte will ĩrĩa ĩtagũkorwo ĩtakũnengera dependent share ĩyo ti will ya gwĩka atĩa ya kũhĩtũkio. Rĩu ĩrĩa twaragĩrĩria mũno nĩ ĩno ĩtagwo written will ĩrĩa ĩna maandĩki. Na written will ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora nĩ atĩ no nginya ũkarist asset ciaku ciothe ũcoke ume hau list liabilities kana mathirĩ marĩa wĩnamo. Wacoka wandĩka ũguo ũgacoka ũkamenya dependents aku nĩ arĩkũ. Na dependents thĩinĩ wa watho nĩ term ĩmwe nene mũno. Na dependents yambagia na mũtumia wife ĩgacoka former wife ĩgoka children andũ arĩa ũngĩkorwo woete taku tarĩu kwĩna rĩngĩ ciana ũngĩkorwo woete ũgaprovidagĩra acio no dependents aku magathiĩ ũguo nginya grandfather grandmother kwĩna list wanyita. Na rĩu rĩ wandĩka ũguo rĩ andũ aya othe arĩa makũroraga kana marĩ dependents aku ũgakorwo wĩna kamweke ga kũmanengera share yaku kũringana na wendi waku. Na njoke njuge to nginya othe maneo share ĩiganaine. No mahe validly kũringana na wendi waku. Kĩrĩa gĩkoragwo kĩna bata mũno nduka exclude kana ndukae kũne mũndũ kĩndũ onakĩ
ona no mena ciringi ta 100 okay bata no amweke no amune no amrecognize uma hau ri no nginya kona andũ arĩa metagwo executor nĩ kuga atĩrĩrĩ ũtarĩ ho rĩ andũ arĩa magekĩra iratũ ciaku na marute wendi waku ũrĩa ũngĩendire na acio nĩ metagwo executor no nginya ũmandĩke rĩu executor acio rĩ matiko me beneficiary na matiko me na interest yake estate yaku gũtuĩka matirĩ na inheritance makaheo acio nĩ magoka rĩu hĩndĩ ũtarĩ hakuhĩ rĩ makiuga magae indo ici ciaku wakerĩ no nginya akorwo na at least witness aigana erĩ witness erĩ rĩ no nginya makorwo meho hĩndĩ ĩrĩa ũracaina wĩra ĩrĩkũ iyo witness yo marute ku witness rĩ nĩ andũ neutral kana andũ matarĩ na interest ya estate no makorwo marĩ arata aku no akorwo andũ matarĩ na interest ya share yaku kĩndũ kĩrĩa kĩroragwo mũno nĩ atĩ witness acio matirĩ na interest kana gũtirĩ kĩndũ magũkorwo makĩ-inherit to your estate. Let me ask you, tucoke haha thutha hĩndĩ ĩno ũla list indo ciaku rĩ wauga ũka list indo iria wĩ nacio na mathirĩ marĩa wĩ namo tiguo no kũ validate indo icio tondũ hiki no ũkorwo ũra list tuge wĩ hakuhĩ gũkua na wĩ na estate fulani na nĩ ĩrĩ na thĩna wa thirĩ na we ndũngiuga ĩna thĩna ũkuga nĩ yaku tondũ hĩ kũringana nawe ũreciria nĩ yaku who will validate no kũ validate atĩ indo icio nĩ ciaku na ma nĩkĩo mũno issue ya validation rĩ yũkagĩra kũringana tondũ ngĩrora will ũrĩa yambagia kwandĩkwo rĩ heading yayo rĩ nĩ atĩ this is my last will and testament atĩ nĩguo wĩra wakwa no wa mũico na nĩ maoni makwa no gacoka kauga no wakanja maũndũ marĩa mothe waigana gatia wanandĩka tondũ no thiĩ ũkĩandĩkaga will with time ũrĩa tũkugĩte tondũ ũmũthĩ rĩ no ũkorwo na asset cigana ona maybe Ngai angĩgĩteithia thutha wa kahinda kaigana ona no ũkorwo na kĩ no wongerere rĩu will ĩyo rĩ no ĩthiage ĩgĩcenjagia over a period of time no in terms of validation nĩkĩo rĩu will ĩno rĩ akorwo kwĩna mũndũ ana kĩndũ gĩtagwo objection ta rĩngĩ wandĩka kĩndũ no ti share yaku igoti no nĩrĩkĩheo kamweke before will nĩtũkĩte confirmed no hĩtũ kĩndũ gĩtagwo grant ĩgoka ĩkoria tantũrore namba 3 no wandĩkĩte property ĩno rĩ wandĩkĩte no kwĩna mũndũ na interest kĩ nayo kana rĩngĩ wagũrĩte no ndwarĩkĩtie kũrĩha koguo rĩ ĩno rĩ tũkũmĩeheria koguo item 3 nĩ eherio kũringana no wandĩkire no validation nĩ yoka na mũndũ nĩonania kĩhoto na nĩonania na interest yake item 3 no tikuga atĩ wili yothe nĩ yakanjwo no issue just an item macio ingĩ nĩ ciwĩka atĩa no nginya igĩthiĩ na mbere na ikũhĩtũka haya African setup na nĩ weka wega nĩ ũndũ wa gũka gũtũtarĩria andũ meciragia atĩ wiru yandĩkagĩrwo kwa wakiri ũguo nĩguo aca gũtiguo wiru no twandĩkĩre haha ũmũthĩ will kĩrĩa kĩra bata mũno nĩ atĩ ona no wandĩke wĩike wakiri ũkagĩra kũ harĩ wiru ya mũndũ tondũ nĩ ũkoraga family nyingĩ ikiuga wakiri nĩwe warĩ na wiru wakiri ũkagĩra kwa njĩra 4 wa mbere kwĩna format ĩrĩa will yandĩkagwo nayo na mũndũ atarĩ rĩngĩ na ũmenyi wa watho na korwo na challenge ya gũkĩandĩka kĩ nĩkĩo gũthiĩ kwĩ wakiri koguo nĩ agũgũteithia na mwandĩkĩre wa will ona heading ũrĩa gĩkwandĩkwo na ũrĩa batiĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere wa kerĩ nĩ atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo ta commissioning kũhũra mũhũri commissioning of oath kuga atĩ nĩonio gĩka atĩa nĩ wandĩka ũguo wa gatatũ nĩ kũ deposit will ĩno tondũ wandĩka will rĩ no akorwo executor na ka deposit gũkũ na no ũkaneana hĩndĩ ũtarĩ ho rĩu makona he wakiri nĩ handũ safe tondũ na custody angĩiga wa mũico rĩ kĩrĩa wonaga gĩthiĩ kwa wakiri nĩ ũndũ no ũtuĩke ũkĩenda kũmĩregister kana ũgĩkĩra seal na seal ũgĩta kũmĩkĩra wĩ mwene nĩkĩo na gũthikĩ na wĩkĩra maũndũ macio ũgwati wa kwandĩka tondũ ti wakiri othe ega tawe nyagari ũgwati wa kwaga ũmenyo ũcio woka gũtũherĩ na gũthi kwandĩkĩra wiru kwĩ wakiri nĩ ũrĩkũ tondũ no ũgĩkore wakiri mũkora gwĩciria kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩũria rĩ nĩkĩo maũndũ macio maroka witness tondũ ũkĩandĩka will rĩ no nginya ũkorwo ũkĩmenya indo iria ũreka atĩa iria wĩ nacio na indo iria ũragaya na indo iria ũrenda ũngĩenda andũ aku magatuĩka mateithĩka nacio nĩkĩo ũrona kwĩna kĩndũ tũngiuga checks and balances nyingĩ mũno ciĩho wa mbere
executor tiwe witness tondu twambire haria mbere-ini tuga no nginya hakorwo hena andu igana eri witness eri akuga ati ni aira ni mariho ugisaina wakeri twacoka tuga kwina executor aria riu magakorwo magika atia maki execute will ino yaku utariho riu maundu macio mothe makoragwo meho gwika kindu gitagwo mischief kwa avoid maundu mangiuka ati mundu no akorwo etarera maundu mega Shira watuo ati wiru kana ugai wa indo urari muru ri cigayagwo kuringana na ki na no ugayaga kiu ni kiuria kiega muno woria will tondu makoragwo me wendi wa mukui uria angeri indo ciake cikorwo cikigayo kwina grounds cikorwo cieho ati ona wina will iyo igoti rigakanja kana rigateaniria ona wandikite no ikite maundu macio mothe na maundu maria mangituma will yaku ituika ikanjitwo ni ta maundu ma kuonania ati will iyo wandikire utari na free will kana utari na wendi waku tariu kwina maundu makoragwo meku muthee no akorwo murwaru mwana agathia aka kidnap ithe kamutwara ringi kundu akamwira nyandikira will iriku will iyo runa mundu ucio andika will iyo utari na free will tondu already ti wendi wake kwina ground igi ungiandika will no ni urenda kindu gitagwo temporary insanity kana in lucid moment tariu no ukorwo ringi ni wakurite kuko kiona kiandika indo ici ri mental state yaku kana hakiri ciaku itereke itiari sawa kuko no ikorwo ground ya wikatia ya guteanirio niguo ground igi ikorwo ya guteaniria will ni haria wandika will tuga ndonekera ki dependence kana ndara makororete ara magutegemega na ya mwisho ni haria ri wakorwo wina will na nikao wakiri tukoragia uhoro wake no ndwari na witness nwanyita riu nyamu igateanirio tondu ndi na witness no ni usainite maundu mothe ni mega no ndu na andu mekire atia niguo nduri na ira no andu witness matiagirire gutuika family kana andu aria mari dependent matibati kwa dependent no nginya makorwo mena kuuga matari na wendi wa indo ici ngurie kiuria kingi wakiri hindi no kwandikwo will ri na ni kuri na ngucanio ri hihi kuri mundu wina access ya title tondu will ti title tuge for example baba itu etagwo Kariuki Kariuki baba ari na mugunda wandikitwo Kariuki na title no ni andikite wiru na ha niho kangucanio umwe wari amena mahinya na uria wakinyagara ungikinyira kiria ungikinyira title deed endie tondu ena nginya death certificate tondu ni we acigite uguo naguo guthiaga atia kenge hoti kugari ni ati mukui agikorwo ona tikite kinya title ri na death certificate ri eo ti ground ya kwendia indo cia mutigairi thini wa watho etagwo intermeddling neo ni criminal offense na fati kwa meri itaigana itandatu tondu fati gweterera grant ituke confirmed na grant ituke confirmed ri ni indo ciukaga cigatuika cikigayo na ni gukuhe muhiano haria ungikorwo wina more than one wife tari kwina nyumba ciganona kwire ni giukaga muno gikoria atiriri indo ici ri tufati kuigaya na nyumba kana ciana good tondu riu no korwo nyumba ya mbere ina ciana 5 nyumba yake ri 10 ya gatatu ni ari mutumia no ndagiaga mwana no no are the favorite wife gacungwa ni ruga kuria atiriri indo ici kwa na 3.3% kana ni ciana na watho uria ukoragwo ukiuga akorwo riu grant ni atuika riu determined ati mundu akuira ngeta na will tondu niguo andu ingi ningi maikoragwo succession muno nyingi ile twikaga na iria andu matari na will niguo watho ugaga utaraga ciana na mutumia makorwo me unity mutumia nake no unit nyumba koguo ni nyumba citaragwo na ciana na per person per child koguo ura wena ciana nyingi noguo kuga indo nyingi hau ni sawa koguo andu magietwana na mutumia nake aongerera ta unit koguo riu ekorwo ni nyumba ya mbere ina ciana 3 ugutara ciana 3 na mutumia umwe yangikorwo hena ciana ikuite ekorwo ciana ikuite ri mundu araga ekorwo ciana icio ciakuite ri ni mahikanitie kana ni mari na dependence to no korwo ndwahikanitie no no aciarite kana ugacererwo muci kana na mwana ku muci riu ekorwo nyumba ya mbere ri ukarora hena ciana 3 na mutumia umwe icio ni unity 4 mutumia nake agotorwo unit ya gatatu ya keri ri ugeni ciana cigana
ikumi na mutumia umwe icio ni 11 11 uyu ungi nake ni unit imwe riu cigatararwo indo icio ciothe cigacokanĩrĩrio cigatuĩka subdivided into terms of units tigithaku ti nyũmba aca itaragwo in terms of units ucio ni watho haya turathi na mbere na kwaria na wakiri na ngakihoka mbae hau nginyitie ni nguririe ciuria igiri kana ithatu ndirenda gukorwo ukihura thimu na nigetha agikorwo nduri na kiuria giothe kia will tafadhali ndukahure thimu reke andu aria othe mena thina wa will na muno aria maragucaniria agikorwo inyu mutiri murambiriria kugucaniria wakiri ni auga ni ihinda ria mundu wothe kwandika will na ni twagire gukorwo tugiteaniria unduire witu kana African setup ya gwiciria ati mundu andikaga will riria akua ugatigagira ciana cia kwikirwa ni wagirire kwandika will no will yagirire kurugamirirwo ni maundu matiganite no ukakiririkana will yandikagwo ti kuringana na uria wendete mwana ka uria utamwendete kuri maundu ma watho marumagirirwo acio ni andu aria marathoma thaici ndirenda to deal na andu aria othe mena thina wa gutunyana migunda hihi ni gwakuirwo kwao kuri undu gwekekire jojo wa wanga ni augite ati baba wao ni akuire na ni makoretwo magithie igoti-ini gwa kahinda ni undu wa watho ndirenda ukorwo kihura thimu na bayo imaguru-ini ma TV yaku nigetha waririe na wakiri utwire mukoretwo mukigucaniria ki tafadhali ukorwo nduri na thina ucio ndukahure tondu mundu utari murwaru ndathiaga thibitari tumesikizana ndio tucokererie twakinyia wiru igayanagwo na mwana per head okorwo guku kwina ciana 10 cigairwo mugunda eka 10 okorwo ni ciganĩire plus nyina no umwe wa dependent haria hena indo ciarĩ cia mutumia tariu twari na kesi imwe in fact twagirire gukorwo tukirehe muiritu mamu wao ahikire nake agicoka akigaya indo ciarĩ cia mamu wao makikara na muthuri no ni agire twana tungi riu baba ucio wao ucio ri wokire bakigia twana tutungi na nyina nyina akua ni aingatire muiritu ucio riu akigaira ciana ici na cio indo cia mutumia ni kuri indo cia mutumia na kuri indo iria muonete jointly tariu no korwo hena indo iria we mogora thiine wa kihiko kana thiine mwena muthuri ucio waku mogorite ndiki kana akwandikithia akikwandikithia kindu kiu gitikorwo mukigaya atariho etagwo gift intervivals ni kindu kiria akuhete taro gikura ringi gakari kega uthiage nako kana kurire plot handu gutigicoka gutuike riu icio nacio no mukugaya ayakoni akuhete thiine wake ritwa riakwa thiine wa ritwa riaku kana yakoni akuhete hindi ari moyo itigituka ni kugaya to ni akuhete kana agacoka akuhe during his lifetime na netagwo gift intervivals ni kiheo kiria wahetwo thiine hindi akiri in his lifetime na kwina property ingi cikoragwo ciho iria agurite no mukandika joint manyita riu property ta iyo ndigikorwo mukigaya tondu iyo property joint tenancy uria akuaga mbere no atigagirwo uyu ungi koguo ndigikorwo gikage haya ndingikore kigayano iyo ndingikore kigayano niguo reke tu ethimu na nigetha tukorwo tugithikiuria kiu kingi kiria tugukorwo tugitambirira uhoro wa succession itari ya giku hihi andu ni matiganite na mena indo haya Purity good morning kohana atia gutiri na kaurwe ukwenda kuria atia ukwenda kuria wakiri atia ngwenda kumuria atiriri nitahikite hello nindirakuigua thie na mbere nitahikite na muthuri wakwa makinyitana na mutumia ungi nari na indo na riria kumuria uhoro wa indo icio ni undu wa mwana witu ri anakwanga ko are you sure what he is saying ingiteithika tondu ni nyonaga the person akona yeye alikuwa interested na mali yake indo ciarĩ cia muthuri waku mwethanĩte nake kana niwe wacikorete twethire nake all right ikara hau ucokerio ni wakiri thaa ici okay thank you Gatheru wakati kiuria giaku ni kiriku nawe ukaina gathari kuma kama ndo toro afura hi ndia wakiri hau ni ageithika arenda kiuria ngwenda kumuria tire wakati mwana angikorwo ete gibande na mamu wao ri no agaito cia baba wao haya ni aigua kiuria kiu thank you
Tararia mwana katagi fadi. John. Yes, please. Ohoro wa Kirinyaga. Nikwega fi. Niguo nĩ kwega twetereire kiuria nawe nĩ mathĩna marĩkũ? Nĩ mathĩna ma mũgũnda. Tũtũrĩte naguo kuma tene. Tũtũrĩte naguo kuma 1986. Nyihia volume ya TV yaku nĩ ũkũrora rĩu tondũ mĩtambo ndĩiguanaga. Nĩ ndahera. Ehera. Tũtũrĩte na cira ũcio kuma 1986. Tũna yote yange. Mũgũnda wao wa guka witũ. Witũ arĩ na atumia erĩ. No mũtumia ũrĩa mũnini nĩ endaga gũtunya baba witũ mũgũnda. Na baba witũ no life thaa ciothe nĩ makuire. Aya ũrĩa Raisi nĩ mũtumia wa mũtumia ũyũ warĩ mũnini. Ũcio no watigarĩte. Nĩ kuma hĩndĩ ĩyo tũtũrĩte tũthiĩte High Court Nairobi. Cira ũgatuo tũgacikio High Court Kĩrĩnyaga. Mũkoragwo mũkĩrũĩra kĩ ũgai wa mũgũnda ka kũrĩ andũ amwe matarenda kũgaĩra andũ arĩa angĩ kana nĩkĩ? Ũgai wa mũgũnda kũrĩ andũ mendaga gũtunya baba witũ. Okay. Pati imwe ya mwena ũrĩa warĩ wa mũtumia ũyũ wa kerĩ. Makegwatĩra mũgũnda wothe? Wothe 15 sorry. All right. Thank you. Nĩ ũgũcokerio. Gũtirĩ handũ ha ithuĩ. Nĩ ũgũcokerio ikara hau John. Mukami. Hello. Kũhana atĩa Kiambu? Kiambu ti kũru. Inyuĩ mwĩna gathĩna karĩkũ ndagĩtarĩ amũthondekere haha? Okay, ngwendaga kũria atĩrĩrĩ. Kwarĩ mwanake twarĩ ndũgũ nake tene. Okay, ngĩoha nda yake. Tũgĩtigana. Okay, ndĩnda tũkĩhĩtania ngĩthiĩ mũciĩ ngĩgĩa mwana. Nĩguo. No ndĩrĩ mũciĩ nĩ ono atũroraga. Aya thutha ũcio rĩ. Makĩendera mũirĩtu ũngĩ makĩhĩtania. No matirĩ magĩa mwana. Then guys nĩ tũragĩcokanirwo. Nĩ mũracokanirwo nake? Na mwana mwana twina ndĩna ndege thaa ici. Rĩu ngwenda kũria atĩrĩrĩ. Yes. Gatagatĩ gakwa na mũirĩtu ũcio tondũ nĩ maragĩtiganire rĩ. Hena andũ angĩ ũka tũtuĩke no tũgaye indo tũrĩ ithuothe. Haya, ndagĩtarĩ haha nĩ aigua ithe ndwanyita wakiri. Ndanyita. Ikara hau. We no wende kũmũgaĩra ũcio? No wende agaĩrwo? Okay, ndingĩthũra no nĩ ndakĩrĩ na mwana matirĩ magĩa mwana. Haya, mũkanimi ũgũcokerio. Okay. Thank you. Haya, kĩũria kĩu makiumarĩrĩre wakiri kĩa mbere kĩu kĩa ũtananyita. Ekũragie kana mwana wĩna gĩbandĩ kĩandĩkĩtwo nyina rĩ no agae indo cia ithe. Maybe hihi andĩkĩtwo na nyina, maybe nyina akĩhika, I don't know. Maybe kiuria kiu gĩgũthiaga ũguo, but hii nĩ ũgũkorwo ũkĩmũcokeria. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV Kenya Facebook, twĩ live no thiĩ na mbere na kũhunjia ũhoro ũyũ mwega na nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio ũgai wa indo mũno nĩ wakiri Nyaga haha nĩ ũndũ wa gũgũteithĩrĩria we no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ Wangeci wa Kariuki thĩinĩ wa Facebook page yakwa na thĩinĩ wa YouTube Wangeci wa Kariuki na Instagram Wangeci the brand. Wakiri tũcokie ciũria icio. Wangeci gwĩciria gũcokia kwambia na kĩrĩa gĩa purity. Yes. Kĩrĩa akũrĩtie maikanĩtie na kana wakĩgae indo. Ũrĩa ngwenda kuga atĩ wĩ ũhikĩte kana wĩ mũtumia nĩ ũkoragwo wĩna rights ũkoragwo nacio na nĩ automatic rights. Yes. Kũringana na kĩhiko kĩrĩa ũgũkorwo ũkĩingĩra. Na thĩinĩ wa watho contribution ya mũtumia to nginya ĩkorwo monetary. All right. Fatanya arokĩra kĩroko gakũrugĩra gacai, gakũhũra gacati gaku bathi, akaigua we mũkenu, no contribution. Yes. Na no nginya korwo kĩgaya thĩinĩ wa estate yaku. Koguo ũyũ ũroria atĩrĩrĩ nĩ maracokanirwo na mũthuri wake magĩte kana. No ũcio ũngĩ matiagĩire mwana. Koguo no ũcio ũngĩ ena right. Ũcio ũngĩ ndarĩ na right. Akorwo mwatiganire rĩ, kwambĩtie no ũyũ me hamwe. Tondũ korwo mwĩ hamwe rĩ na akorwo nĩ akorwo ndarĩ hakuhĩ rĩ kana akua rĩ wewe with the immediate former wife. No akorwo nĩ mwatiganĩte rĩ ndangĩkorwo akĩinherit korwo ndarĩ na mwana ũrĩa korwo akĩinherit nĩ mwana tondũ mwana rĩ
ena rights yake automatic ukorwo ni mwana wa muthuri uriku wa muthuri ucio no nginya gae no nginya gae to nginya prove anything no mutumia no korwo akienda akonya nda cia nene ri no akorwo igikiuga kahinda kaka ri taru estate ino ri kuma mwaka wa 2015 ri properties turarereria ri ahotire kuciona twinake tugetigana nake 2016 koguo igoti no nginya rikarora ringi even the period era mwaka ira setire ku tondu ngwenda kuria atiriri tuge mutumia ni athie na muthuri na mutumia ungi metha indo magia na hindio uyu akiuma gutiari uyu ena right ya guka gwitia indo icio ndari na right ya gwitia ndari na right na nikyo ngugite tondu cio gutarwo eta former wife kira ngiheo ri nigaciaga kumrecognize no tikuga ati ni akuga indo ile akora iria muthuri ahota kwetha metha na mutumia uyu ungi no agikorwo kwena mutumia ningi acoka oka taru ringi kono okora ngimuhikanite na mutumia kahinda kanene muno mwakihitania match later wagetha wakiona ungi wacoka rigiro ni kara kahinda kanene wacoka gukorwo nduriho uyu ungi wariho no okora kiona cianera nene tondu igoti no nginya recognize indo ici ri ciethetwo uriho na period iria mutumia ucio ungi ariho iyo ni very different hindire we wagithire cigicoka cikionekana those are two different issues andu aria mathiete metere macuthiriirie cioneke matire na bahati acio matakula hu tuendelee ewengi ni maundu ma John owekire nyaga na maundu macio ma mugunda na mutumia ucio munini kuma 1986 kire ingira John thaici thiini wa judiciary kiona kindu gitagwo court next mediation na ni ikoragwo ndi umwe wa acio mediators na tuko twi certified ni judiciary high court na njikaraga thiini wa succession division family kira mangika no athie arie na wakiri wake kana mundu wina ciro wake mandikire marua deputy registrar wa high court tondu niona maundu maya ni macira ma kuma tene muno kahinda kanene mauge handu wa gucira muno tondu mathiite Kirinyaga high court magathi kundu magoti mothe kesi yo ituike referred for mediation maikarethi na methoro mediator na no makorwo makiona njira ya ihenya na njira ya gutuika ikimateithia ne conclude ciro uyu ekatheru ucio kabando uri horo wa gibandi mwana ndari na gibandi kandikitwo ritwa ria nyina njuge ritwa thiini wa gibandi tikuga ati niguo ukugaya indo kana niguo ukorwo wi beneficiary wa estate provided we mwana ukorwo nduri gibandi no gutiri na dispute kana gutiri na doubt kana hota kuonania wi mwana wa the deceased no nginya ukorwo ukigaya koguo rekorwo gibandi ni kina ritwa ria the mother no akorwo na kamweke ga gwikatia gakugaya nitwarikie ciothe nicio ntwarikia haya ndire tukorwo tukirikiriria na nigetha hihi utwire kiugo kia mwisho utwire maundu mariku twagite kumenya na nigetha turikiririe utwire wonekaga atia thank you muno ageci ingirikiria ni kuga ati andu aitu ni makoretwo mena muno mathina makonie mugunda na mathina ma ugai wa indo na ni wega ona tugethaga indo ici tukorwo tugiciria uria tungienda igakorwo igitumika tutari hakuhi na nikyo thiini wa watho heo kamweke ga guthondeka will kana utuike uria ungiririsha kucigoro cikigayo na will ni kindu ni njira imwe ya ukorwo wa uthii na mbere uria indo cia kucigoro cikigayo no tari hakuhi koguo no tu encourage andu itu magithi na mbere na uiciria horo ucio wa mwisho ni kuga ati thiini wa maundu ma succession ni wega mundu angikorwo tari hakuhi agathia kwaga marua kwa cifu na agacoka agatangathia iko through Kenya Gazette tondu wonaga andu aingi muno makua mundu agatuika tondu ni mwana wa mucio ucio agatura ta broti agatuika ni akwendia ucio ti watho ona ni ndu ungituma nginya mundu ohu tondu fati kundina kindu kia mukui tutari na grant yes all right hihi ukoragwo kuna hihi mundu ungienda gugwetha ni undu wa maundu makiria ngikuona ko koragwo ndi Kiambu Road nyomberete go Theatre Mall hara kona Naivas na wabici tagwo Mwenda Njagi Advocates na marito makwa ni Peter Njagi. Thank you muno Njagi ni undu wa guka ngai wa moyo kurathime aya ndugeithia andu ndukigeithia andu ni makwiroreire thank you muno kugeithia andu na muthikiriria wa Kameme TV na jokie ngatho muno ni undu wa ngeci na station ya Kameme TV ni undu wa gutuika mweke twari andu itu na inyuothe ndikimwire mukorwo
mwina muthenya mwega niguo thank you muno God bless you ni undu wa watho ni tuguthie na mbere na kwariria kuri maundu maingi tutanaririria megie succession ya andu matiganite na jo no tukuona kahinda kai thank you so much thank you mwirori wa Kameme TV ni undu wa kunyitanira na ithui na tugukorwo tukigirira ikereka riu ringi riria tugukorwo tukirora kahinda maundu na timing ya muturire waku maundu maria makoragwo magithii thiini wa muturire waku na nigetha ukahota gukurikana mahinda ugakorwo ugikurikana mahinda ugakimenya kuri mahinda andu makoragwo methi na kuri kahinda makoragwo me iguru nigetha ukahota ku balance angikorwo withi muno ri ugagikorwo ugithema depression na ugakorwo na meciria mau makwiruta muoyo na riria wi iguru muno ri ugakihota ku balance ra nigetha riri wathi iguru muno ri ugakimenya kuri hindi ugagithie thi ugakibalance maundu macio mothe na no tugutonga in Jesus name twambe tuthi thiini wa thoko na nigetha tumenye thuguri irathie atia kundu gutiganite.